thutha wa bururi wa Kenya kwigwatira wiyathi mwaka-ini wa 1963. Akiona mathaa makwa ma muthenya umuthi na makinya muthiaga gucokeria ngatho cia mwanya ni undu wa ciceni cia andu kiumbe ni cia kuriru ikiheo marua ma kumemerekia undu uria wacungiriirie guciarwo gwa ceceni cia kumemerekia na ruthiomi rwa Gikuyu undu uria wari wa kugegania makiria kuri athikiriria a ruthiomi rwa Gikuyu. Kuririkana hindi ya twambagiriria no amenya kameme niyo yari First FM station ya Gikuyu na hau twari na guoya mwingi muno tondu no amenya undu wa mbere nduri wamemerekia uramemerekia tani iria rithita riakwa ria mbere kumemerekia uramemerekia uiguike ni andu othe thiini wa thi uguo hari haritu muno no ni nderutiire na ngithii na ngikimemerekia na nikio kiguo angiru ni nii ndari wa mbere kumemerekia thiini wa ceceni ya kameme. Kuma hadira gucerie nginyagia county ya Naikuru itura ria Kabatini kuria turacemania na John na Munyiri kana Munyiri wa barire torio ikaine ritwa ria keria ushabiki na uria ni fundi wa indo cia thitima muthuri wi ngumo ta ndegwa ndui bururi-ini amu akoretwo ari shabiki wa Kameme FM kuma riria kambiriirie agitucokia nginyagia mwaka wa ngirigiri muthenya uria ahurire thimu riake ria mbere atae kumenya muthi ucio niguo wari kiambiriria kia ushabiki wake ndaiguira magitangana makiuga aikorwo wi thiini wa Naikuru to nihitwa kinya Naikuru na ni urajigua hura thimu nindakihurire thimu yakwa hindi iyo twagitumagira thimu iria ciari nene uguo ciahanaga wokitoki na thiini wa itura riu riothe ona riakwa ngukwirio gutiri mundu ari thimu tiga nie nyika nindirikanaga riria ndaririe na thimu iyo ya mbere nindahuriirwo thimu ni andu aingi muno aratako makinjira wambariritwo kuigua redio-ini ya Gikuyu tondu redio yakwa yatwahigwo ta thiku ithatu uguo na riu andu othe magitunyite redio-ini iyo tondu nimeriragiria muno kuigua redio iratangatha na uthiomi rwa Gikuyu. Kwa makiria ma miaka 18 rugendo rwake rwa ucabiki rutikoretwo ruri ruhuthu amu o muthenya ahuthagira makiria ma ciringi 300 akihura thimu. Hihi he muthenya uyu tukariganirwo uri wahura thimu onawe mwenyewe ukagorwo ukigira nindakenire muno tondu ndaririe na president Uhuru Muigai wa Kenyatta na riria thimu ciarirwo ni ihingurwo akenya mahure thimu mauge mawoni mao ningurikana ndari wa mbere kuhura thimu gwa Kameme FM na ngaririe na president Uhuru Muigai wa Kenyatta akinjira wambariire Naikuru kuri ndurire nyingi muno na no nyende utuike baruthi wakwa Naikuru wa kuhunjia thayo uhoro ndumireire hau kuri mweri 24 wa 10 mwaka wa 2017 githurano giki turari nakio uria girathirire nindaririe na Gatonya wa Mbugua thiini wa Kameme FM. Hello. Yes. Gatonya wa Mbugua kwerwo atia na uyu uri muhunja munyire wambarire ni Kabatini Center mwena wa Nakuru koguo ni utuire urutite wira ucio nduraga thutha wa wira ucio ndiratigithanie nawe Gatonya wi kuu redio-ini wi mwira niguo riria ndaririe ngira Gatonya wa Mbugua president Uhuru Muigai wa Kenyatta ni ahete uhoro wa kuhunja thayo guku Naikuru ri gatagatĩ gakwa no thimu ĩmwe yahũrirwo rĩrĩa thimu ĩyo yarengirwo Gatonya wa Mbugua akĩnjĩra wambarire mũnene nĩ aria gũkũ gwa Kameme na uga nĩ aririkana nĩwe wakũheire wĩra ũcio kumbe president nĩ athikagĩrĩria Kameme FM ũhoro ũcio nĩ wamakirie mũno niĩ ndiakĩ ũyũ ũguo na tũkenda kũmenya kũrĩa arutaga mbeca cia kũhũra thimu ici o tabarĩra-inĩ ici ciothe rĩu niĩ hobe yakwa nĩ ũhoro ũcio wa ũcambĩki na cia ũcambĩki itingĩaga nindiyandikagira kwa kuigana ona kuma igana rimwe guthi na iguru guo hau hanini o muthenya gaspedi bia iri na ngona ni wega nitoro kuria ngimathukia makiri ma bia nyingi oho undu wa mwanya na wambarire no mumemerekia amu o muthenya atambite kuhura thimu redio-ini na tv-ini ya Kameme o muthenya thaa 11 ikihanda abaga kwaria na andu a Kabatini kuhitukira inyero ici ungihuguka uguo urore haria he cuma urona mbere ya kigiri gia thitima he cuma hau na niho njuragia ikero ciakwa o muthenya ngahota kuhunjia uhoro wa Ngai na nganyitithania andu a Kabatini na muno makiria ni ngenaga ni tondu riria gukoragwo kuri githurano ni niĩ ndokaga gwita andu muthenya ucio njitaga andu thaa kenda and I salute you Mr. President ona thengia wa Munyiri wa mbarire gukorwo ena ngumo nene ucambiki na gukorwo akihunjia thayu kuri ngoro-ini yake na nikio o muthenya akoragwo agituma thabari thiini wa ngathi-ini ino muoroto wake to kũhunjia thayũ na ũrũmwe kũrĩ andũ a bahati tu ona Kenya
riothe aduini hakameme tv kuma na kuru county mwena wa bahati itago jenga wa waboi.